mbaru William Ruto gutekumakania wega wake ni mundu moru na mundu wothe uranyita Rigathi wa Gachagua mbaru muthenya wa muthi gutekumakania oru wake ni mundu mwega kuri andu aingi muno maranyita mbaru muno matakinyitie ikiro icio tongoria aingi muno kuri andu mena William Ruto ega no ru problem ya ingi yao ni kunda ngutume koguo matingirugama na ruriri matingirugama na bururi acio andu mena gathithi muno na wotone maukinjira andu akuhangira nda ciao andu ayesa acio ni mwandu ara tutarenda maingire bunge na tutarenda kiama-ini gitu tondu mundu wothe ungiendia ruriri 500,000 ucio ti mutongoria na ngwire wa Nyambura wona kirima kiri ha na kuria kirima giki gitihutagio na ndendete William Ruto ndagakihutie mutito we haha wa Mount Kenya nkuo twaroire we yathi bara ya mau yathire makiria ya miaka 10 ndiari bara nditu kuigata muthungu bara iyo yari tuhirio ni ngati ni kama timo ni komerera ni tukunia na kunda ngutume andu aria makunyanagira ruriri na bururi acio ni matumire bara erituhe muno tondu ko ni muthungu twang'ethanagira nake hatingiari wira hau ithue bara tugukorwo nayo na William Ruto ikurituhio ni ngati na tukunia na kunda ngutume cia ruriri andu aria mathiaga kwendia ruriri nda ciao magithie kuhangira contract cia guita ikingi cia thitima makendia ruriri makauga ciana citu irari kugarura thirikari nigetha cianjie kunyitwo migwate andu aria ciana citu iranyitwo migwate igaitwo thakame na matingiaria acio ni muthina witu ta nyumba na kiama gitu na andu akanitha na andu a ruriri na athuri na professionals ni tuguikara thi tumenyera tugwika ndira na mawakiri hana ndiramera mawakiri maitu ma engineer maitu ma architect aitu ma quantity survey aitu ma plan aitu ma political scientist aitu a nyumba itu ndamuthaitho muthi uyu muke muaite cio tongoria muthie kuria mutuciragire iciriro Raila wa Odinga akoragwo na imu na andu kuria marara magata cimba angihutio kana nyumba yake hutio marara magata cimba na matingitikira makamugitira na makagitira maundu make na nikio wonaga akoragwo haria hothe arenda guthie ni athiaga no your excellency andu acio ureta ri magigitigira tondu marona rungu rwa kamuti gaka ukigeithia andu acio macoka kuria matura-ini marathi kuheana ndumiriri ati ni maendoswo ni Rigathi marare mawakiri haha nie gutire mundu ndira endos tondu gutire kurakinya batwathi micamano-ini kuri ta riu riri urari Laikipia ri urarire andu a Laikipia makarora kitu wa ruguru na maitho matha uguo ni kuga no amuhe anapa hand ukimuringithania na mundu wothe ukenda gituo gire kihoto mwanya fiti na mwanya ndiraugire kitu wa ruguru ni gitungati tondu na ni ndi mutongoria no nginya njokie report kwi raia ndiramera ucio ni gitungati aciange othe ni kunda ngutume cia William Ruto koguo ri mugicaria mutongoria ri mumenye itungati na kunda ngutume mundu ugwitwo Method Nyandarua ri kaugagire ni gitungati 001 uyu ni mwanake ungihokerwo ruriri ni mwanake ungihokerwo bururi ndathie Kiambu ngauga Karungo wa Thang'wa ri aigwo ciringi milioni 10 ni William Ruto endie ruriri akirega riu ri no nginya onani nduike mundu wa ma na mundu mwega ati wagithie kuri andu no nginya ugicokie report nginya report ya kunda ngutume yothe ni ndicokia kahinda gakinya nigetha ndagithie kuri andu ngamera ucio ni kunda ngutume mumenye mwatuma ucio arihagira nda yake mwimenyerere no itwane riao nie gutire mundu ndira endos gutire mundu ndira endos no ndi na responsibility no wigiriri kiura hetwo ni muingi umenye uri deputy president na ni mwathiururukire na president na wimwe waria merire andu thurirai aya aria umuthi urauga aingi yao matikinyaniria iki ndauga atiriri muthuri uyu gwika mahitia ti uru no gucokera nie ndina mahitia maingi ta njohi ya mutu na ringi andu a nyumba itu ni rachunga muhera nie Rigathi wa Gachagua ndi mwihia ndi mundu turamenye uhitiirie nyumba itu tondu ni ndarehire William Ruto ngimwira ni mundu mwega na ngimwira mumuhe kura andu a nyumba itu ni ndimuhitiirie munjohere nie mwene ni ndoire tugege ngithiururukia ngiuga twethe kura turokire gukunyanira ruriri
na kuhura atongoria ruriri o ringi ni ndachunga muhera na riu tondu ni menyete mahitia makwa ri nikio ndiretirie andu wa Nyambura ndimuria atiriri ni handahitirie ndirakirwo mahitia makwa mothe ndiretikira ndirerwo muthenya ungi ndukanetikie mundu utoe na ndukanoe kirikaniro tondu mukristiano waragie na mundu ta mukristiano ndirerwo muthenya ungi ndukanaigwe mundu ati tondu ni akagira atu nyumba aria matari nyumba huga ni mutongoria riu ri nie ni hititie na ngahitiria nyumba ino itu na ni ndetikira mahitia makwa mothe na mahitia macio andu a nyumba ino itu mahe kanya ndimathaire ni ngurunga mothe na nie ndirerwo ni athuri na ni njitikirite na ni nyanjitie maranjira he handu turenda urunge riu urorete miaka 60 ni uratutongoria na ni urathii wega ajia kuhariria atongoria angi a nyumba ino itu tutikekore haria turi tondu President Uhuru Kenyatta atutigire tutari na mutongoria nie ndakunukire uguo taikuno gutari handu ndari na gutiri mundu wajakite kana akandera no tondu ni ciaria ndaga vacuum ri ngiumira nie ni nyanjitie komenta atongoria a nyumba ino itu tutikene kore haria twari 2022 wathie kuria Kirinyaga ndina kaire tukarugitwo gaceri kaire tukanini ka miaka 28 ngakarora ngagathukia ngona kena thakame ya ruriri na gatingiedia ruriri ngona reke twake kaire tukau tugakurie twathie Nyandarua twina methu twina Wanjikũ wa Muhia uguo twakia mbu twina Karungu twina Ngathai twigwitwo Thoni wa Mucomba ndeto icio nicio airwo aroria reke ngwire no nginya twiri andu itwa no confirm andu already na uga na gutiri mundu tugatira ugatiriri riu mundu angikira no nginya wiki atiriri bare no ndingirwa ndi nyiki no nginya njiri andu itwa atiriri itungati cia ruriri iria ndina cio tondu ndikiri nyiki ri ni iriku tondu ndingiaga gwika uguo ri andu matinginginyira ndi nyiki no ni ngwenda kumera atiriri atongoria aria mendagira nyumba ino itu wega ri atongoria matangiedia nyumba ino itu nda ciao ri atongoria matangiedia nyumba ino itu nda ciao ri atongoria matangiheo mbeca mendie ruriri ri ni ng'ania na ng'ania atongoria matangiheo mbeca mendie ruriri ri ni ng'ania na ari no twahandirwo na William Ruto ta ruriri ri oyete anake aitu akamahe mbeca akamathukia ciongo matindage makimuma thutha makimuhurira ruhia kihura ruriri ri bare no ni Rigathi wa Gachagua ri no ndimihote ndi nyiki ni ndingihota koguo ri caria ndungata ingi cia ruriri tweka mathabu na andu akwa tukiuga atiri Martha Wangari wa Karũa ri ni gitungati kia ruriri na kia bururi Martha Wangari wa Karũa ri ni mutimia ni ngatha mundu principled ona gutwikanie nake ni twangethanire ri haria riu tukinyite ri ino ni ya muhiriga twambe tutige ya nyumba twambe tuthie yake ya muhiriga riu ni wira wakwa gucaria andu othe a nyumba ino itu tunyitane tumigitire ndikae kuninwo twi muoyo koguo ndirathii kwa Martha Wangari wa Karũa ngatha itu ya ruriri aranyamukira na gitio mundu wa Gachagua ni ndakena na ni uguo wanjira ni ndetekania nawe na ni uguo niguo nduraga nyendaga no tuteithie ruriri na tuteithie bururi riu ni tugathie igongona riake ria kulonji kiama giake kikirimbura andu mweri 27 tago PLP na Martha Wangari wa Karũa ni ngwenda kwira nyumba itu ni gitungati kia ruriri na kia bururi ni ngatha itu ya ruriri na ya bururi Your Excellency andu maroria atiriri kani tugakuona ugitwara mburi uguo kwi President Uhuru Kenyatta